na twamenya mutimia ucio arariririo ni undu wa kuririkana mutimia omwe warwiriire wi wathi akamuririkana na njira andu angi me thirikari-ini mangiramwe maririkanite no matirahotete kumaririkana no riria athie eka giko kiu giatha gugatuika nikio kiroko gugikia ahurwo na kindu akiragwo akamigunda angandui angaya mau ngoria atiriri ndi mutimia umuthi uyu nyina Uhuru kana mutimia ucio uretwo nginari ethe indo ni muthuriwe niguo kana tiguo riria watuika ati we urokira TV-ini kuga migunda ya mau ni gutinangio ri aciari aku ri kana aciari aria we wina ri mangiethe indo ucoke wigue iroka kwariririo o muthenya uria igutinangio ri no ukene aca ndoka haha ta mutimia njuge ithuĩ ni turariria atongoria othe akirima turenda twokira tukona TV-ini mugitutetera mutu uthie thi niguo kana tiguo niguo mama ngina aroire mbeca ciake aragurira mutumia nyumba ya milioni 4 koguo cio ni mundu wina ungai no ngirona andu acio mari hau tene ri gutire mundu meciragia koguo mundu uramecirie no ni mama ngina aracoka mutumia ucio arari na roni aramwehereria aramuteithiriria thina wia njoke njugi atiriri mauti Kenya giko turaguthuithanio no gikuyu na ningwenda kwaria thima ya giko njugi atiriri mami wanyu ona angikorwo e muthaka ndangituika mami witu baba wanyu ona angikorwo e muthaka ndangituika baba witu ndenda kuga ati ana gikuyu baba wa ruriri rwa Kenya ni Kenyatta wa Muigai uria wi irima mami wa bururi wa Kenya ni mama Ngina uria wi ho thaa ici uria ratinda akihurwo kiroko andu mokira andu a mathombe Biblia iria matwirire marokira na mbara ni mambe macoke mandiko-ini to matuhenetie na mandiko